Kũringana na obitha munini wa aruti a wĩra thirikari-inĩ Eliud Owalo, ũrĩa ũtongoretie maobitha kuma honge cia ũramati wa gĩcigĩrĩra kĩa ũkũria, gĩcigĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩyũkĩrĩirie na njĩra nene kambuni 14 rĩcio cigithĩtio gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa ũkũria mwena wa Maaĩ Mahiũ. Among the 14 investors who have already been allocated land, we expect creation of jobs to the tune of 2,800 jobs. At full capacity utilization levels, we expect a total of 8,000 jobs to be created. Owalo arutĩire mũkana kambuni cia kandarathi iria ikoretwo ikinyitanĩria mawĩra maingĩ ma waki ma thirikari na gũcũngĩrĩra gatithio harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari. We are witnessing a trend where contractors bid for more government projects than they can execute. Like with respect to the ESP markets, there's a contractor who has taken up 3 markets, and he's now spread himself too thin, and he's struggling to meet the deadlines and the milestones within the timelines which are envisaged. Hamwe na arĩa manyitanĩire icera-inĩ rĩrĩ nĩ arũgamĩrĩri kuma kambuni cia Ceza, kambuni ya Kenya Ports Authority, ũndũ ũmwe na DCC wa Naivasha ũrĩa wĩrĩire igithia ũgitĩri nĩ mũrũmbũiye. We've created a multi-agency task force that takes care of first of all what we need in terms of infrastructure. We have the likes of Central Rift Water Works Development Authority, Naivasha Water, KPLC, who've already built a substation here. Ketraco, who will do a 220 kV substation. Naivasha ICD is just an extension of the port of Mombasa. Our main aim is just bringing services closer to the customer. In terms of security, we are going to deploy heavy security. Actually, for every unit that is here, we are going to have a security formation. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.